every now and then turiona thayo ni ukahota riri kumagara ugathi ukeyethera ukahota kuhunduka hwaini na kiria wathukuma wina thayo ni wa bata muno no ngikorwo ina mbeca nyingi no ukorwo na irio nyingi mucii na gutire thayo utangigeikare ona itingireka no kiugo thayo ndanaigua ngirwo turimire thayo hindi ciothe ndenda tuge Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega ithuĩ na akata ni ithuĩ tucenjagia tungithi kuria miharati tukore ciro wa miharati kana mwena ucio wothe andu menda kuigua na githungu God is good all the time and all the time God is good and that is his nature itugikuruka gicwaini tungithi kuria gicwaini tugukora akina Abdalla akina Rashid Hamisi Mwanaisha on riu twamakora ginya akina Halima tumere Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Good. Yes, umuthi kuhana atia. Umuthi rwakwa ni rwega gacokia ngatho ona ni kwi Ngai ni gugitwara hura. Yes. Ni muthenya mwega muno mweri 12 muthenya wa muisho wa wathani wa President Uhuru Kenyatta. Na nikio gatheti ciere wona cia mwikira bicha yake. Na ciandika exit Uhuru eyo ni Daily Nation na The Standard yaandika the last act. Umuthi niguo muthenya wake wa muisho tondu rucio niguo akorwo akineana wathani kuri president wa gatano wa bururi wa Kenya Dr. William Ruto kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria igongona riri gekirwo muingi-ini andu ni makeyumiria ku nigetha gugikira wira uhoro uyu rugathitira kigari gwitura atiriri ni maundu mariko ma Uhuru yakite ni mariko ataneka rugendo rwake haria oimete rikana ku hindi aregirwo miaka 20 mithiru ndere arehetwo ni President Moi agitwo project ya Moi yes awaregwo hindi iyo ucoka gugiuka macira maigoti ria kuri ICC nukuririkana uhoro ucio yes wachira wa kuri ICC agicoka agitikirwo ni andu wao na andu wa bururi agithurwo president agitutongoria miaka iyo 10 agiuka kurekereria turehera mundu uria ngathiti arauga nake no project yake niguo ogwitwo ira riu tukakiurio atiriri ararikia wira wake wa president wa kana wa Kenya ainuke gicagi kuria egukora hostile ground tondu ni egukora andu matana muigua uria angirendire niguo anyita ni egukora andu matekumuigua uria angirendire kana mwena uria arendaga andu marore riu twakiurio ciuri itiganite cikegi wathani uyu urarikirira umuthi end of an era wathani wa President Uhuru Kenyatta otogo agweta ni maundu maingi muno ni meritwo haha no ni gugucoka kurorwo atiriri ni maundu mariko atiga ahingia legacy yake gukorwo ina ki niki angitura aririkanagwo nakio tondu nyonaga muruta Moi wake baki githomo gia tuhu na githomo gitari na marihi tuke kuga gia tuhu gia githomo gitari marihi tondu gia tuhu tabure ni githomo tuhu no riu ni githomo gitari na marihi nikio masomo bila malipo uhoro wa Thika Super Highway uhoro wa kwagirithia mirutire ya wira ya thirikari Uhuru nake ngirora gatheti ya The Standard iratwira atiri kindu kimwe gutura ririkanagwo nakio ni uhoro wigie waki wa mafarafara guku bururi-ini haya undu ucio ni uhoro wa devolution ni arehire ni akoretwo aneanite kuria thirikari cia county trillion 3 cigie mbeca iria thirikari ikoretwo igithukuma kahinda ka miaka 10 kindu kingi kiria gigutuma kiria kirathukia legacy yake muno ri ni thiri kuratika ni athiete ni arakombire mbeca nyingi muno kuma akigira iria akorire kwina trillion imwe na bilioni 700 cigakinya trillion 8 na bilioni 400 undu ucio ngi uria ningi naguo ni mwega ni budget ya bururi amikoria 1.6 trillion 2013 aramitigire hakuhe maita matatu 3.2 ni maita meri macio koria hitia 1.6 times 2 cio kindu uguo na ikire nake President muthure William Ruto he maundu areranire ekuria Meru muthenya wa ira na raugire wa mbere ithugu cia ungumania ciethe gwa kwihitha bururi undu gukorwo na ungumania wa keri ni ekwarahura utonga wa Kenya tondu he kiuria aroririe ungikorwo wiri mari uthia na mbere kwenja kana utigaga kwenja you first stop digging yes rikugo tututhi na mbere kwenja irima riri tukwamba gutiga kwenja twambe turithike koguo andu a ungumania matikoinia gutu Kenya thirikari ni ya Ruto undu ucio ungi ni arimi aingira rucio maundu ma mbere maria kwamba gwika ni kugoithia indo cia kurima ta bataraitha na kugoithia garama ya irio kana muturire twambe tuikare maisha
tukuhota andu Azimio nao ri matire marakua ngoro ni megucemania mabange mubango wa miaka 5 tondu ru mari opposition nio mungethaniro ona ni meguka na shadow cabinet yao macoke ni megutindika thirikari imaheage kanyamu haya okay megutindika thirikari imaikirie kindu maheo besha handu wa kiria they are also pushing for funding from the government nigetha matokiruta wira wao wa opposition riu ni megucemania mebange mubango wa miaka 5 to check the government dukira tuko tukirora ngatheti cio cieri otogwa gweta ni kurora miaka 10 ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na niki kirerigirirwo thini wa thirikari njeru iria kehitithio muthenya wa rucio William Samoei Ruto akinywa muma wa gutongoria bururi wa Kenya ta president wa gatano kahindini ka miaka 5 yukite ni etu na mheshimiwa John Kagiri woman rep wa county ya Laikipia tuguthina mbere na kurora maundu maya ma uteti na utongoria no tuguikia ritho kuria micini itu na tukona Pastor Kenyanjui Joseph Kenyanjui na tukirora uhoro wa niki kiratuma anake na andu aya nini matire ndohoro wa kuigua muci ati kama wathi kwira mundu uhoro wa muci mwanake munikana mwiritu munini muci ti priority uhoro wa gukorwo ati ena responsibility cia kimuci ndarenda ebesha gutari sawa good tunarudi baadaye kama no ndo wagitikira gutwana thirikari ya uthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji President Muthure William Ruto mena munini wake Rigathi wa Gachagua maugite marikia kuhitithia muthenya wa rucio kiumia giki gitanathira nimekuheana thogora mweru wa bataraitha itemini ria kuguithia thogora wa urimi maritie mari igongoni ria gucokia ngatho kiharoini kia mauma igembe ya muhuro county ni ya Meru mwandikitwa mohoro gitwa Njengawa wa Boy no ri na riboti na makiria Kiharo-ini kia maua igembe ya muhuro county ya Meru nikuo President Muthure William Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua mathiete kanitha rita ria mbere thutha wa igoti itogeru gukindira uhotani wao bagitafani igongona ria gucokia ngatho kwa sababu mumesimama na sisi. Mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Na mimi nampenda kwa sababu hamkutuangusha. Mlituahidi na mlifanya vile mlituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe Your Excellency walinituma kwako na nikakuja. Wakaniambia mambo ya miraa. Wanataka serikali mpya. Soko za miraa nje ya Kenya. Uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Mumeniambia kuhusu mambo ya miraa. Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii. Anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa. maugete marikia kwihitithio na kunengerwo mathega mutongoria kiumia giukite gitanathira Akenya ni makaigwo garuruku no kambiriria ruhonge-ini rwa urimi amu ni mekwanirira thogora mweru wa bataraitha itemi-ini ria kwarahura urimi bururi-ini. Tutawatangazia bei mpya saa hizi wananunua mbolea kwa shilingi 6,500, lakini wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. Ruto ugite ni marikitie guthondeka kamiti ya mwanya ya kwaririria mitaratara ya kwarahura utonga wa bururi makiria kuhatura Kenya kumana na mathiri maria kuringana na bengi nene ya Kenya marugamire shilingi trilioni 8.6 ili tuweze kukomesha kukopa pesa, kwa sababu tumekopa sasa karibu inafika trilioni 10 na ni lazima tusimamishe. Na ili tuweze kusimamisha, lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na
biashara tulipe ushuru, na mimi ndio nitatangulia mbele kulipa ushuru, ndio wengine wanifuate. Matongoretio ni munini wa spika wa Senate Kathure Murungi, uria nowe seneta wa kaunti ya Meru. Atongoria Kenya Kwanza ni moete kanya gaka gwikia ihoya ria maria mangienda thirikari ya President Muthure William Ruto eige muhari-ini wa mbere gitaro kia Mount Kenya. Hii serikali tumeleta, mimi naona sasa tuko nyumbani na tutaenda mbali vile Bishop umesema. Mheshimiwa Naibu Rais, tunaomba this time, because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwerigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Huwezi kustudy ukiwa na njaa, hata kama uko mwerevu namna gani. So I'm requesting Your Excellency that we have free lunches in our schools. Najua yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndio mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi. Vyeo watatupatia ndio tukusaidie. Moretie President Muthure William Ruto akigaya keki ya honge itiganite cia thirikari ndakariganirwo ni gitaro kia irathiro ria kirima gia Kirinyaga. Tafadhali mimi naomba tu bendera ya Mithika Linturi. Bendera. Nimewasikiza kwa makini kuhusu ndugu yangu Franklin Mithika Linturi. Huyu Franklin tulikubaliana na yeye ya kwamba mimi nikichaguliwa rais, mimi nitagawana na yeye hiyo kiti ya rais. Atakuwa na kasehemu, si ndio? Atakuwa na kasehemu kidogo hapo. Nikisonga na kiti kidogo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Ndega muno Jenga wa Wabui, mehariria ma kwihitithia President Muthure Ndagitari William Ruto muthenya wa rucio matigaritie o gicunji kia 10 harĩ 100. Muikarĩgĩti wa kamĩtĩ ya kũharĩria igongona rĩrĩ rĩa ituĩka Joseph Kenyua augĩte atĩ harĩa hatigarĩte hekũrũngwo muthenya wa ũmũthĩ. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mundu hetwo wira wa moko kana wa gukinyaniria utaramu o wothe igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President Muthure Ndagitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake gutigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩngĩca na muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa watigia rungu rwa mathaa 48. Muthenya wa kiumia maabitha mbirarũ marĩkia kũnora wathi wao matigeire kĩharo aini arĩa magacanjamũra ageni makĩria ma 60,000 arĩa kamĩtĩ ya ituĩka ĩtanyĩte makagomana kĩharo-inĩ gĩkĩ igongona-inĩ rĩrĩ. People are required to arrive very early. By 8 people should have arrived because the function itself seated, because the function itself will start at 10, and to enable and ensure everything moves as per the schedule. Constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũbanga ituĩka rĩkĩreka rĩrĩ Joseph Kenyua augĩte atĩ mĩtaratara ya kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na ngari thĩinĩ na nja wa kĩharo gĩa Kasarani nĩ mĩgathĩke ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. I do not want to give the impression that it will be euphoric and everything will be flowing. I know there may be small, but we are doing the best we can to ensure everything runs smoothly. Gatagatĩ ga atongoria na arũgamĩrĩria mabũrũri 20 arĩa meranĩire atĩ nĩ magekinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũjumbe wa bũrũri wa Amerika ũrũgamĩrĩire President Joe Biden. Ũjumbe ũyũ ũgatongorio nĩ Minister wa wonjoria wa Amerika Catherine Tai.
taya kaumagario nĩ barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman, mũmemba wa bunge ya Congress Colin Allred, mũnini wa minista maũndũ-inĩ megiĩ gĩtarũ kĩa Africa Mary Catherine Fee, na mũnini wa mũnene rũhonge-inĩ rwa thirikari ya Amerika rũheani wa ũteithio rwa USAID gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ndagĩtarĩ Monde Muyangwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Kĩũria kĩa ateti kũmba ngwatanĩro ya ũnyitanĩri thutha wa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na kwagagia ciama na ngwatanĩro itiganĩte. Atongoria kĩhĩri arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Azimio magĩthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩromba thirikari. Nĩmakomithĩtio nĩ atongoria arĩa matigĩtwo Azimio, na rĩu ona kũrĩa marathiĩ marerwo mamenye marathiĩ thirikari rĩkĩtie kũmbwo, na ũguo mamenye mabatie gweterera kĩrĩa makũheo no ti kĩrĩa marenda. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Watho wa ciama cia uteti wa mwaka wa 2022 niguo utarĩirie mũtaratara wa kunyitana gwa ciama na ngwatanĩro cia uteti. Watho wa bũrũri ũgĩtĩkĩria ciama ciũmbe ngwatanĩro mbere na thutha wa gĩthurano. Hau niho mareho cia atongoria kĩhĩri hamwe nao a kĩama kĩa UDM gĩa seneta wa Mandera Ali Roba, DEP kana Mbasi ya Kiraito Murungi, MDG o hamwe na atongoria kĩũmbe ta William Kamket na munini wa gavana mũthure wa Kakamega Ayub Savula, arĩa mathurirwo na ciama ciarĩ na ũnyitanĩri na ngwatanĩro ya kĩama kĩa Azimio, na gavana wa tene wa Makueni Kivutha Kibwana na mũrunawe wa tene wa Kisii James Ongwae rĩu magĩthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩromba thirikari kuma Jumaine ĩno rungu rwa President mũthure William Ruto na wa ica ikuhĩ nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, naeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie, haya yote yataisha. Saa hii mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. Sisi tutafanya kazi na ule rais amekuja, kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika, na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Mnataka nifanye kazi na ile serikali iko. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũkĩrĩrwo na gũteterwo kũringana na o mwena wa uteti, atongoria a Azimio makĩrĩkũmithia rĩrĩ a Kenya Kwanza marĩteteire. At times like this is when you know people who have clear ideological commitment, who stand on principle, and those who are wavering. You have seen opportunists trying to run away from their original positions. And it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. You cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Those are the leaders, I would say, cheap leaders, because Kenya is a multi-party and we must respect that. Our good friends in Azimio must begin to figure out how else they intend to keep their coalition, because the way they have assembled it, using threats and blackmail and intimidation, I see a very turbulent future, because many people will begin to make individual, independent, democratic choices. No rĩu agĩkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa Twitter nĩ ya kwĩhokwo. Atongoria amwe a UDA na a Kenya Kwanza ti akenu nĩ matanya ma arĩa marathamĩra mwahũ-inĩ ũyũ wa ũteti.
Baraza augite o mari atongoria a Kenya Kwanza ni maranyita ugeni atongoria othe aria marathie ngwataniro-ini yo, no ati mafatie maigira Kenya Kwanza magaikara nyumba-ini ya ageni hakuhi na kihingo, na hau niho mareheagirwo irio cia miaraho na cia hwaini, no matigwitikirio kuingira nyumba-ini ya miario kana ya toro, na maricemanagia magithie kiharo. Gutioikaine kana murugamo uyu wa baraza niguo murugamo wa Kenya Kwanza na atongoria a ngwataniro yo na wa President Muthure William Ruto, bururi ugieterera Ruto kuona mieke iria akahe aya mathameire ngwataniro-ini yake thutha wa githurano akiumba thirikari. Thutha wa itua ria igoti, President Muthure anyitiriire ati ndeguthoga mwena wa mung'ethaniro na njira ya kugeithania ngeithi cia kurehe thiini wa thirikari ta uria kwahanikire na President Uhuru Kenyatta mwaka-ini wa 2018, undu uria uratuthura ciuria cia ithenya ria aria marahanyuka guthukia guoko gwa President Muthure ihinda-ini riri thutha wa kung'ethanira nake akimatha kura. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Ndia twambe tukire tugicokereria ningo kumenyesha uhoro wa kigina gia CDF twacokereria. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukire gafurasie kanyada bafuye hane mwagabuwe mundu kura ndatungaga wa ndugu owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke yenda kurekeire tene muno na gutiri uthomaga na riongi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wociari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. Hamwe na uthii wa nambere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini, no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri. Hindi ria kuriti rikuitwo ni kini riu kini giaku gikoo kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niyo wetagwo thinokio iyo yehera iyo niyo wetagwo arthritis lens ino utheri ungirema kuhituka iyo niyo ndikaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri. Mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Wakiri wa gikundi gia Katiba Institute Lempasa Yinka erite abunge 13 meharirie kuruta wĩra matarĩ na kĩgĩna kĩa NGCDF kinyirie ati itua rĩa igoti nene nĩ rĩrĩkĩtie gũtarĩria atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkirwo mũgarũ na watho. Abunge makoretwo makiuga itua rĩrĩ rĩateanĩirie CDF ĩrĩa yombĩtwo nĩ watho-inĩ wa 2013 no kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩ rungu rwa watho wa mwaka wa 2015 na ũguo gũtirĩ handũ kĩhutĩtio nĩ itua rĩu.
Bunge ya bururi ya 13 ikihariria kwambiriria wira umwe wa maundu manene maria mamengetheire ni uhoro wa kigena kia NGCDF kiria kihuthagirwo gukuria icigo cia ubunge. Abunge makihanda ati itua ria igoti itugiru riateanirie kigena gia CDF kia mwaka wa 2013 no tike ihinda riri kiria kiri rungu rwa watho wa NGCDF wa mwaka wa 2015. Wakirire Mpaso Yinka ari na woni ngurani akinyitirira ati itua ria igoti itugiru niritareirie uria kigena giki kiri mugaru na watho. Ukiangalia uamuzi huo ulitoa mambo 7 ambayo ulisema kwamba waangazie, na wakasema kwamba majukumu ambayo yako kwenye ambatisho la 4. Ambatisho la 4 ni kwamba serikali kuu inatakikana ifanye hii, serikali ya ugatuzi ifanye hii, na hayo wengine wafanye hii. Ukiangalia katika ibara ya 95 inaelezea kinagaubaga kasi ile mbunge anatakikana afanye. Ni murugamo uri urari speaker wa bunge ya 12 Justin Muturi onekete kuiguanira naguo akiuga ungirora na kinyi maundu maria itua riri ria igoti itugirire tariirie mari na uritu wa mwanya. That judgment, a lot of people have said that it dealt with the 2013 Act. But if you look at the pure and substance of that judgment, most likely, and that doesn't come from the apex court, most likely that decision will bide any other lower court. Na kuri uguo Muturi augite kuri na mweke wa kuhonokia kigena giki fatani ya bunge-ini ya 13 mathondeke watho wa gutigirira gutiri handu kiragarara watho na njira ya gukorwo gikihutania na mubunge na ningi gitikahingicane na watho wa ugai wa besha cia thirikari. There are consultations I know which are happening towards addressing the issue of that question of separation of powers, the role of the members of parliament in the framework of the CDF, as well as a more critical issue raised in that judgment was one of shareable revenue. Hakuna ile mbinu ama njia ama ujanja serikali bunge la kitaifa linaweza tumia ili kurejelea CDF ama NGCDF. Igoti itugirire gitianiria watho wa kigena giki riatariirie ati kwagirire gukorwo na ikiro igiri tu cia ugai wa besha cia muingi, gikiro kia mbere ari kiria gia thirikari nene na gia keri ari thirikari cia matura. Iguru ria uguo igoti riatuirie ati abunge magirire guthurima uhuthiri wa besha cia muingi, kurugamirira muingi na guthondeka watho na wira ungi uria urahutania na uhuthiri wa besha imwe kwa imwe ti wa mubunge. Ngiribotera Inooro TV retu riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui hamwe ngindu wa ripoti yaku na ndio yatutire mohoro maitu na njira nguhi maitha riri mohoro mangi nona cihanda thaa 3 cia rucini athina bena kuria tafari no wendete ya Inooro Rūciinī hari hothe uri ngakunyito gina ngakwira good morning mundu gitu Kamiri muheshimi wa MCA elect wa kule kundu gitu Konyi ward bathira geithika muno mundu gitu Martin Karugwa akagwa geithikira house wa kuria geithika wi kuria Ruiru Dam mundu gitu Kenywa wa iratu geithika muno mundu gitu Marimu Eston Garoya Senior geithika muno Garoya Senior ni baba Garoya Junior arajira njukirie tene na ndamu hoera thengio muno Bishop Garoya Senior ndu wa gutiga mahoya-ini mundu gwitwo mundu gwitwo Jo Modia ni ndakuona uri urauga ndona uri urauga Ndimiro King'ori wa Magumu na mundu gwitwo Gicuru wa Raini ondumwe na Kimuri wa Macharia geithika muno Kimuri Macharia kihika wa kiria geithika muno Tisa Jenkins wa Mwangi wakwa Ben na mundu gwitwo Njuguna Muthiru ondumwe na Clinton Kamau dos na Tabi Wajiko geithika muno Kate Nyambuz geithika muno na mundu gwitwo Jacob Gicuhi Njoroge rajira wikuria Githumu Karige Mire geithika muno wikuria Thaya na mundu gwitwo Samuel Maina Mwasi wikuria kuritagwo Kilifi County geithika muno reke Kamau ageithie andu eri atatu nigetha tucoke tuthie ngatheti-ini Nyambe njokerie Garoya Senior gatho ni gutuhoera baba Garoya Junior. Aya good Steve Kariuki kana SK wa Moi Forces Academy Lanet Nakuru aratwira rucini rwega na mugena kiumia kiega onawe ugena kiumia kiega kayureto ni thayo na wendani. John Mageini ndari na uru no gethia ratugeithia rucini mundu rajira Mungu ni mwema umuthi de mucie mwena wa Uplands Lemuru please aliria andu a Kenya Power goko kwena almost week ithatu gutare thitima itora ria scheme rain jeke waya ya goira na Kenya Power guys do ignore our calls andu a Kenya Power mrorai itora riri kuria Uplands Lemuru makoretwo na cumi ithatu matari na thitima itura riretwo scheme
maundu macio mangi magwetetwo haha ni Mungai ndikuhota kumagweta tondu ndire na wira wamo wa ati uria andu a Kenya Power mendaga undu itari na wira waguo no hinya kwaria mitambo-ini ni turerwa atiriri ni kinywa iratu migunda ndithiraga ndire yathira he mundu etagwo bundi wa Kiapin Investments Limited kutus kore ya Kirinyaga ni atugeithia rucini ni wageithika ndageithika muno thie na mbere kana ndigire hau thie na mbere Shege JC Silver Mystic Garage kore bypass Ruai arauga ni marahuka wega na ona mundu etagwo Kawayo mugeithia muno no mwira riu arore mburi ciake tondu nicio cirehaga jamu town ya Ruai era Kawaya hingire mburi ciake tige kurehaga jamu mwalimu Weston kuma Moya kwa Bogaruga tuned na Netoramis Inooro Rūciinī gocia tukarikia itua ria Kenya rucio tucokie Inooro Rūciinī niguo na rucio ni holiday by the way rucio ni holiday rucio muthenya wa thigũkũ ni tukungũĩre kwĩhĩtithio gwa president wa gatano wa bũrũri wa Kenya the 5th good yeah tucokererie na ngathĩti tukurora nake the 4th athi atia correct ona niguo ngathĩti yandĩkĩte